Hĩndĩ ya mũcemanio wa kwarĩrĩria njĩra cia kũhĩtana na mũtugo wa kũruithia airĩtu, mũcemanio ũrĩa ũrarehete ikundi citiganĩte citarĩ cia thirikari hamwe na honge cia thirikari nene na cia kaunti ya Isiolo, nĩguo ikundi ici ciũrĩtio cirutithanie wĩra na thirikari nĩguo kũrehe umithio makĩria mĩhang'o-inĩ ĩno. Thengia wa kambeni iria cikoretwo cigĩtwarithio na mbere kũhĩtana na irua rĩa airĩtu, mũtugo ũyũ no ũkĩrĩrĩirie ikundi ici cikiuga nĩ kumana na honge imwe cia thirikari kwaga kũigĩrĩrĩka. Kwa sasa hii ni wakati ya likizo, wakati ambapo watoto wako nyumbani muda mrefu na wazazi na wengine wanachukua wakati kama huu ili kukeketa wale watoto. Tunasema kwamba serikali iwe macho. Haro cia kĩmũciĩ, airĩtu kũhikithio kĩa hinya na ciana kũhikithio nĩ njĩra ingĩ iria ihoto cia andũ anja cikoretwo cikiagararwo kaunti-inĩ ya Isiolo. Sana katika kaunti ya Isiolo, licha na inashughulikiwa sana kusemekana ni kina mama peke yake, lakini hii dhulma iko upande zote, iko kwa wasichana na iko kwa vijana na kwa wazee. Uwezi lipo kwa sababu wewe ni mkeketaji upewe pesa ndio uachane naye. Kumhamasisha aweze kuelewa kwamba ukeketaji ni mbaya, hawachane na hiyo, ajiunge na vikundi za VSLS. Here as a team is to work together and have a proper referral system so that we can be able to better manage issues of GBV here in Isiolo. Atongoria a ndini na atongoria a matũra na makĩria a nyumba 10 marathingatwo manyita itemi rĩao kũhũra riboti o ciothe ciĩgiĩ kũrĩa marua ma airĩtu maratabanĩrio, kuhakikisha ya kwamba tumeeneza taratibu za uwiano na amani katika familia kati ya bibi na bwana, na vile vile wazazi kuweza kutambua haki ya watoto wao, hasa watoto wa kike. Kwa sababu kuna mikakati kabambe ambayo tumeonyeshwa ya jinsi ya kuripoti, jinsi ya kuwasaidia kupata msaada wa kisheria, jinsi ya kusaidia kupata msaada wa kimatibabu. Na pia ile vyama vya wazazi katika mashule zetu pia tumewapatia nguvu ya kufanya mikutano na kuhamasisha wazazi juu ya haya mambo ili yasidhuru watoto wetu. Kaunti ya Isiolo nĩ kũmwe kũrĩa irua rĩa airĩtu rĩtabanagio, ũndũ ũrĩa ũhinyagĩrĩria gĩthomo kĩa mwana wa kairĩtu kaunti-inĩ ĩno. Ngĩribotera Inooro TV, Getu Wangari Maria wa Mũigana.